Ngatho cia mwanya ni mwihoko wakwa no arahuka thayo ngikunyita ugeni thini wa ceceni twendete ya Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu riakwa nie ndicenjetie ndibangite gucenjia na ndingicenjia na korwo guikara tene muritwa ni mbukio na gutiririta kuria mwana na riakwa nie ndi togno kana titi musera wa bari ya mwenda na hamarika meri mawathani gwiraga nie ndi wa maina na toko ndi wa maina tu ndi githumba na githumba Gikuyu-ini tene nio mari indo na nio mari itanga itonga mitanginga ona mithende ya itura na utari ndari ngoro na Gikuyu-ini tene arwa gituikaga ithumba itire murimu wa ngoro ngakena muno tondũ muthenya wa muthi ndina mugeni thini wa studio cito no mbere ya kwamba kumugweta ritwa ndende nyambe ndimunyita ugeni kiambiriria ngwaci nyingi acoke atwire tagwo atia akoragwo guku tugicoka guthina mbere kurunga maundu megie uteti na biashara tumenye tondu turaigua biashara no kuhingwo irahingwo ri Wanjikũ Academy murira ikihia ri arari aki kuma itherero nginya ruguru rwa mboco kuma metumi ndigi maguru kwamba toguo nginya irima mutamburuko-ini wa Nyandarua ndakunyita ugeni rucine rwega karibu sana ndakena muno tondu no wakinya bwana Minjire ndenda wambe weka mweke gaka urore kamera na producer wako gwitwo Sandpark Mkenya ndigetha ugeithie mwiroreri na ugitwire umite kukuria mwena wa Gikomba ona nginya kuria ukiumite muikari wa Gikomba karibu sana ni njitagwo Githaiga wa Minjire na nduta wira kuria mucio wa Gikomba no ngakiuma kuria Nyeri kule kwa nyumite Gikomba biashara irathi atia tondu turaigua no miaki Gikomba biashara no ciragithii na mbere na miaki ikiri okuo no iyo ndituraga ngoro no tukigeragia uria tugeretie tutuire tugeragia na macina no tugwaka ringi ni twagithii na mbere na biashara ibere Gikomba gwakirwo bara na ndigite kwina ndoro nyingi muno koira ne guthuka muno koira ne guthuka muno tariu ne guthuku no at least mheshimiwa Njagũ agakigeria mwena umwe kuria watothokaga sewage kwegega no arakiruta wira no ndoro no nyingi okay twi mudi-ini wa bururi kuririkana mutongoria uria wari wa keri wa bururi witu wa Kenya Mugathe Daniel Toroitich Arap Moi na ndiwe kana hihi no muririkana no ndu o wothe ndiwe kana karia no wanyuire kana wakorire gathiraga kana hihi ritiakinyite ukiuma wa mbere njokie kana heane condolences ciakwa kuri family ya Moi tondu mundu akire gutigwo ni muciari ni kindu kia ruo no iria ni ndakinyuire no ndiakinyuire maita maingi nikienete iria ri noble tondu na mbe mwe ni ria guarantee agate gutiri mitugo teria turona na guku Nyandarua ya iria gwitwo wakeri murimi ni akoragwo ari assured ati tabiru iria ndaiguire ndinyoro akiuga ati ukona minimum guaranteed returns ati project teyo nyawekite no i guarantee minimum returns ndo thirikari no iko ya mbere kugura iria tariu no Nyayo nake no akiri mwega tondu miaka iyo ya 1980s akioya wathani wake riria acokiria gigituika dictator ni ageririe muno tondu Kenya itu hindi iyo ire thini wa East Africa mabururi maingi ni magaruragwo thirikari okuo kuri Somalia Uganda kwari na mitugo teyo no ni ahotire ku withstand that duration na nginya umuthi Kenya tutuire na thayo no on the other hand guko guku kungi Nyayo ari na mahinya maingi muno na mahinya mau ko ni ahuthiririe uria gubatie Kenya ngiri mbere no kuri handu hakinyire tariu umuthi warora guthomaga article ya Guardian tondu mundu akiri guthie ngano ni cigiukaga nyingi article ya Guardian ya mwaka wa 2007 ikakiuga uria Kenya yakirutirwo ati mbeca nyingi muno ni ciairwo amounting to 1 billion pounds koguo gakiona mwena umwe ni atuire anini tonga na ari angi magikihinyiririo ogo mukuru utonga na wothini no waramire muno ndikana mo igwete muri ahuria biashara maundu ma marathi ma BBI thini wa bururi witu wa Kenya no igwete maundu marathi ati kwendekana gukora prime minister ta wina mahinya ukira president deputy eri nyore ciria BBI no kunyitithania Kenya kandi kumatigithukania biu aratigarite wa mbere uri ground ri maundu ni tofauti tondu ngiciria
onawe ndingĩkũria nĩ wi BBI nĩ ndũ nyona ndiũĩ ona ndĩ mũtangathi ũguo nĩ mũtangathi gũtirĩ mũndũ wi BBI nĩ ndũ no niĩ ngagĩciria nĩ ndĩramĩmenya tondũ ona gũgĩthoma nĩ ngĩthomete hanini na no ngĩthoma ngathĩti na BBI wa mbere ta rĩu ngĩrora Kitui gũtirĩ mũndũ werire mũndũ BBI nĩ ndũ andũ makasium ground atĩ BBI rĩ nĩ rarĩ eta political rally mĩcemanio ĩno ĩrathiĩ na mbere na nginya atongoria arĩa maratongoria mĩcemanio ĩrĩ onao nĩ ta mataramenya BBI nĩ ndũ tondũ ngĩciria wakorwo ndihĩtĩtie mũno rĩ BBI nĩ ya kuoya mawoni ma Mũkenya nĩgetha tũgĩkinya kwa amend katiba tukorwo tukimenya ũrĩa tureka ũgagĩkora andũ ta Moses Kuria nĩ maragĩthiĩ gĩikaro ta kĩu andũ magakorwo marĩa kũingatwo ngĩciria ũguo ti wega tondũ gĩkĩ nĩ gĩtiribũ gĩa kuoya maono na no nyende thirikari thirikari ĩno ya mũgathe President Uhuru yoe ikinya kana initiative ya kwamba kwĩra andũ BBI nĩ ndũ ĩke campaign very simple TV nĩ kana radio-inĩ mambe mere andũ BBI nĩ kĩ mamathereria atĩ nĩ kuoya mawoni no ũrĩa tũrĩ thaa ici andũ mareciria atĩ nĩ ta bill of parliament na erekeire gũtuĩka watho na kũgĩtuĩka BBI rĩrĩa yarehirwo rĩrĩa yaraunchirwo Bomas ndonire andũ othe metĩkĩra deputy president agĩtĩkĩra Raila agĩtĩkĩra Uhuru agĩtĩkĩra na atongoria angĩ a thirikari ngĩona nĩ metĩkĩra mĩcemanio nayo ĩrathiĩ na mbere nĩ yaki tondũ nĩ tarĩ mbeca cia mũingĩ cirarĩo nĩ cirarĩo na tondũ ĩno nĩ siasa ũgagĩkorwo rĩngĩ kũrĩ mũndũ ũretherwo popularity na ũrĩa ũngĩ akaigua popularity yake nĩ ĩrarĩo no BBI ũrĩa yarĩ ona Bomas makiugaga atĩ kũrĩ na atĩ nĩ mamĩtĩkĩra ngĩciria ona matiũĩ nĩkĩ metĩkĩra tondũ ndũngĩgĩũka mũthenya ũmwe ũthome kĩndũ ũthomerwo harĩa ũguo coke ũtuĩke nĩ wetĩkĩra no ũguo andũ marĩ na kana kũrĩ andũ mareciria atĩ no tũgĩkorwo na executive prime minister kana prime minister wa gĩthemba gani president kana parliamentary system or whichever the system niĩ ngĩciria system of governance is not the problem the governance the structures that exist kana ũrĩa mĩbango ĩrĩa ĩho ĩrĩa na mbere nĩyo problem na streamlining ĩngĩkorwo ĩrĩ njega makĩria tondũ ũngĩkora institutions kana kwa mũcitaga honge mwanya cia thirikari cirĩ na kĩndũ twĩtaga repetition na gĩthũngũ atĩ kũrĩ honge ya national kũrĩ ngĩ ya county ũgagĩkinya level ciothe na ũgakora nĩ cirarĩana mahinya na mahinya mau ũgagĩkora nginya ahecimu waitũ rĩ mũndũ ndoĩ kũrĩa mbeca ciake ciathire ndoĩ kana cikinyĩre county ndoĩ kana nĩ national barata ici citũ ciana gũkũ ũguo ciathũka ũgakĩigua mũraikanĩrio ta mũbira wethiĩ kũrĩa ĩyo ti bara yakwa bara ya MCA ona koguo rĩu makĩongerera prime minister rĩ na deputy rĩ rĩu ndiũĩ tũrĩikagio takĩ na bũrũri wĩna thĩna wa mbeca piũ na ndikana inyuĩ ahũri a biacara mwĩna mbeca mĩhuko aca mbeca gũtirĩ na tũrĩ haha thĩinĩ wa BBI ngetha tumie ũhoro wa BBI tũthiĩ ũhoro wa challenges kana maũndũ marĩa mũcemanagia namo thĩinĩ wa biacara no nyende kũmenya nĩ kwagĩire na handshake gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta na William Ruto 2013 na gũgĩtuĩka nĩ kwagĩa thayũ na ngwĩciria biacara cikĩrũgama rĩu ningĩ nĩ kũragĩire handshake ĩngĩ ya mũtongoria wa bũrũri na mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga kana Baba nyona inyuĩ me biacara-inĩ rĩmwe nĩ tũgarũrũku kũgerera handshake ĩno kana ndĩ na mũhuti inyuĩ mwe gũkũ thĩ biacara-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Togno no you can bear me witness 1992 nĩ kwarĩ mbara ĩcoke ĩkĩhorera yes 97 mbara ĩgĩcoka ĩkĩhorera 207 mbara ĩkĩhorera na ĩngĩ akĩenda kumĩra 2017 mbara no mbara icio tũbatiĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ ciumagĩra tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩyo ya 1997 92 citiaumĩrire atĩ nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩyo kwarĩ na leader of opposition yarĩ recognized yes na ici gũtirĩ andani ukatiba gũtirĩ na mbara bado no ĩrarũirwo kĩ 2017 thĩna wĩha nĩho tũbatiĩ kwĩyũria tondũ haha nĩ ndĩraread mischief na mischief nĩ atĩ nĩ gũkirio opposition irakirio
tondu tariu mathina maria turahitukira gutiri mundu wa kumaria koguo ni ndirona BBI igicenjia biashara ya Kenya. Yes. Ogo no andu marethera iti. Ni andu marethera iti. Na ndio kana hii andu a biashara ni muhutitio nyura kuratuika ati kwenda ngigi thini wa bururi witu wa Kenya watuika si county 015 oguo turaria na oho ni kuratuika thini wa bururi wa China kwina virus iretwo coronavirus. Ahuria biashara ri muhutitio ati ni maundu maya marathie na mbere tondu ndiraigua andu ingi magira stock China riu matirahota guthie tondu maretigira ugima mwega wao wa mwiri ndio kana uhoro ni muhutitio nyi muri ahuria biashara. Wa mbere njeri uhoro wa locust. Na locust tutiri turacifil. No ni tugucigua. Impact yayo ri mieri iroka ni tukuigua. Tondu tukariganirwo Kenya tukoragwo turi agricultural society. Yes. Na murimi angihutio haria thi nginya ithuĩ gũkũ Nairobi kwaga irio kũria nĩ kwaga mbeca na tukaga tuhutitio na njĩra ĩyo. Koguo thirikari yaga gũkorwo inyitĩte ũndũ ũyũ no na njĩra ya hinya nĩ tũgũkorwo na thĩna mũingĩ mũno hĩndĩ ĩroka na nĩ tũkũina thĩna tondũ indo tũgũgĩkorwo nacio no citigũkorwo na agũri. Njuke ũhoro wa coronavirus. Coronavirus ni ramakia andu muno. No njuge Ngai ni akoragwo na mibango yake tondu coronavirus irokire ihinda riega muno in terms of biashara. Tondu ona Kenya Airways digwiciria ni kuhutio tondu irokire gitirifu kia January, December, January. Na December na January ni tuwe ati China ni mathiaga holiday ya mweri. Na ngiciria kuringana na uria andu akwa marakinjira kuria thoko cikahingurwo mweri 21 January February sorry. Na thoko ngiciria by then thoko ni cigukorwo ciacoka. Yes. Ni uko gwacokereria. Kwena horo withini wa Mount Kenya tuyuka biashara-ini. Horo wigi siasa cia Mount Kenya. Maita maingĩ nĩ kũroneka mũgathe mũtongoria wa bũrũri karĩwe kingpin witũ ithuĩ twaragia rũthiomi rũrũ tũraria. Mũtongoria witũ wa bũrũri kahinda gake nĩ gũthira karathira nĩgetha ehere thĩinĩ wa siasa ici ciĩrwo nĩ Moi siasa moto. Na ndiramenya tũkũrora nakũ. We ũgĩbara ũguo rĩ ũrona tarĩ ũngĩtigĩrwo mũthĩgi wa gũtongoria Gĩkũyũ kana Mount Kenya kana gũtirĩ ũguo tũraria kahinda-inĩ gaka. Wa mbere mundu gwitwo Uhuru Kenyatta ni atuhithiire karata ni ndona ahithite kaharata no ukirora mbere hindi ya Moi wa Kibaki ni atutigiire Uhuru na ni twamenyaga turatigirwo Uhuru no ihinda riri turukite turona gatari kiunjuri na kijuri ni arainukire no ukiinuka ri tikuo kuga niguo mwisho wa kiunjuri no nie ngiona the potential candidate that is namba imwe ingeciria ni mundu ta Kiunjuri ni tondu andu aya angi turi nao magavana wao uraigua maikarire giti already siasa ciao ni county level guthii na thi na aingi gutiri ndeciria ndigwite mundu gwitikire ni county ciothe cia Mount Kenya nationally koguo ngiciria Uhuru no ekire Kiunjuri kaundu tondu ni akimwirire ndakarugame kuria kwao akimwira ihinda riaku niri katia niri kwira ihinda riaku yes na ndirona tari ihinda riake riu ararekereirio riu anjie gwitawara ini na ndiye muraigua ta muri andu anyiri thutha wa uthururwo mundu gwitwo Mutahikagwe kwendekithio gutuika minister wa ugima mwega wa mwiri andu anyiri muraigua atia andu anyiri tutingeria muno na tutingiteta muno tondu kau ni gaitu no ningi Nyiri mugathe wa Uhuru wa Kenyatta ni ageretie gututeithia wa mbere kundu tothae turi na level 6 hospital na ni roirwo ni county not county county wire governor wa gwitu uga ni marimirwo niyo county gikonde ngihota ku manage koguo thibitari teyo ri kiheo Kenyatta thibitari na so far so good. Yes. Okay, nituracoka igwa gaida gatare coho nena twagiru cigie biashara tuguthia na mbere kuhutia cia uteti tumenye muhutĩtie atia thĩinĩ wa biashara nĩ ngatho cia manya mwĩroreri wakwa mwende wa ceceni twendete ya Gĩkũyũ TV no tũrathiĩ na mbere na gũcira na kũrungana mũthuri ũgwĩtwo Gĩthaiga wa Minjire kuma kũrĩa mwena wa Gĩkomba mũno mũthenya wa mũthĩ tũramũrĩka maũndũ megie biashara na ũteti ũrĩa citwanaga nĩ amu twĩkaga kĩndũ gĩothe gĩkagwo o mũthenya nĩ ũteti na tondũ ũtarĩ nĩ mũigĩre rĩ tũgĩikare oro hau tũmenye twĩgĩirwo kĩ ndeto-inĩ ciĩgie biashara ĩno nĩ ceceni ya Gĩkũyũ TV mũrori
wa Mũgĩkũyũ. Nĩ tũracoka thutha kahinda gatarĩ coho.